Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ũgũtũngana nayo wacera icigo-inĩ ta Tseikuru, Ngomeni, Nguni, Chuso na Mwingi kauntĩ-inĩ ya Kitui, kũndũ arĩmi mararũkaga mĩgũnda yao nĩguo gũtwarithia ũrĩmi wao na mbere, ĩndĩ rĩu mararũka kuo haro ya kũhũrana na ngigĩ ici iria igũmĩire mĩgũnda yao cimeherere. Ngigĩ ici iria ciĩrĩkanĩte kwĩnyita ũgeni kauntĩ-inĩ ya Kitui kiumia kĩmwe kĩhetũku, icũngĩrĩirie hathara nene ta ũrĩa arĩmi aya maratũtarĩria. We have waked very early in the morning trying to chase them away. We are using these things I'm touching. These are the things which we are using to chase them. We are just producing this sound and chase them, beating the trees using the rods we are touching here. Kwa nimepanda kunde na ndegu na mtama, lakini mtama sasa ndio umebaki, hizo zingine zimekuliwa. Ona kũhana ũguo, arĩmi a ũnyitanĩri na thirikari nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya kũingatithia ngigĩ ici na njĩra ya kũhũthĩra ndege ĩrĩa ĩrathiũrũrũkaga ĩkĩhũraga ndawa icigo iria ngigĩ ici cionekana, no nginyagia rĩu mĩhang'o ĩno ndĩrĩ ĩragacĩra. Msaada yote sasa, sasa hatuna chakula sasa hii. Penye tulikuwa tunatayarisha kuvuna sasa hatuna uwezo mwingine. Pengine sasa watu watajua venye tutafanya. Sasa tunataka serikali tuangalie na iongezee dawa tena, kwa sababu tunaziona huku asiendi, zinazunguka tu hapo. Rĩu arĩmi aya marathiĩ na mbere na gũikara na hahũ ya hihi ngigĩ ici cia kũcũngĩrĩria hathara ona makĩria, na rĩu marahoya thirikari gwĩkĩrĩra mĩhang'o ya kũhũrana na ngigĩ ici oro na makĩria. Kameme TV, njĩtagwo Waithera wa Gĩcohi.